Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani, lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Otaure ngoretwo ngimwira President Uhuru Kenyatta mahitanirie na munini wake ni tondu wa ungumania na woici mukiro kwa indo cia muingi. Itumi icio ingi Deputy President yaheanaga ikoragwo ire maheni matare na njira maria mamu magatari thuku. Pepo Shararuku makiingira wathani-ini mwaka-ini wa 2013. President Uhuru Kenyatta eciragia kioneki giake ni kimwe na munini wake. Uria toy ni ati mundu uria eciragia maguteithania gukinyaniria ciiraniro iria meririe muingi ni muici kagwaro wa kuria indo cia muingi tarathama. Kuma kwendia mbembe cia uteithio hingo ya ng'aragu Turukana nginyagia woici-ini wa mbeca cia kwenjera thĩini Maeki Mwarero na Aror. Ruto arahanaga ngigĩ cia werũ iria irĩaga igatiga tĩri. Haria ahetũkĩra aratigaga ahinya ta werũ wa hiti ũrĩa ũtangĩoywo ihĩndĩ. Woici ũrĩa watigire president atarĩ na wĩkio ũngĩtiga kwĩrutĩra wĩra na arĩ ahonokie mũingĩ kuma magego-inĩ ma karĩa nĩme. Ici ti ndeto endaga imenyeke, na uguo wĩra wake ũkoretwo ũrĩ ciĩgwatio na maheni maingĩ ta mwere. Akĩhenia mũingĩ wĩra nĩ warũgamire kuma eherio mũharatĩ-inĩ kũrĩa araiyaga agataho maĩ cia ndee. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wĩra ũrĩa warũgamire nĩ wa kũrĩaga indo cia mũingĩ tau kuona kuma au buthũrũ imamo-inĩ ciake cia ũici. Gũtirĩ mũndũ ũtarona wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna. Mathurwo itena rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2017 no kambeini ambĩrĩirie makĩria rũngorĩrie Mount Kenya. Rĩtana rĩa president rĩa kũmũria mambe marutĩre mũingĩ wĩra rĩkĩnyũrũrio na ndumo itarathira cia hurubarũ. Bara ya kũhũrithania president na Mount Kenya ĩkoretwo ĩhana mbura ya cicici ĩrĩa ĩtakĩaga. Akĩhenagia mũingĩ bũrũri warĩ mwega mĩaka-inĩ ya mbere ĩtano kugeria kuonania ta gũtarĩ ũndũ Uhuru areka tondu endarĩ kuo. Mĩaka ĩyo ya mbere araria ũhoro wayo nĩyo atigĩrĩra arĩmi magĩcaya nĩ ungumania na woici mũkĩrũku, woici ũrĩa warorete kũnina ikonomi kaimana. Ũma nĩ atĩ kuma president ambĩka mbara na itang'a cia Ruto thĩinĩ wa honge cia ũrĩmi iria ciatũraga inyuaga arĩmi thakame. Mũrĩmi wa kahũa, macani, iria, nyama na ingĩ nĩ ambĩtie kuona maciaro. Nĩ bottoms up ĩrĩkũ ĩngĩ ya bata gũkĩra ya kũruta mũrĩmi ũkĩa-inĩ na kũmwĩkĩra mbeca mũhuko. Nĩ ũrahũra mbica Deputy President akiuga kũhingũra iganda na gwaka mabarabara nĩ gũitanga mbeca, akĩmenyaga ũguo nĩguo wonjoria wa bũrũri ũkũragio na mawĩra magathondekwo. Barabara ya Mau ya kilomita 500, barabara ya Keno gũthiĩ Marũa na ingĩ nyingĩ. Arĩ nĩ hamwe na ndemu iria irakwo kweri mũndũ wĩna kĩrũgamo ta kĩa DP no auge kũu nĩ gũte mbeca, atĩ mbeca icio no ihũthĩrwo na maũndũ mangĩ. Jama ya kũhenia bũrũri atĩ agenda ya president ya Big Four nĩ yagũire kuma ehera yagĩrĩirwo nĩ kũnyũrũrio nĩ mũndũ wothe wonete wĩra ũrĩa president arutĩte kuma Ruto ambĩrĩria gwĩka kambeini cia 2022. I have done much more than I was able to do even in my first term. Why? Because I have been able to focus myself, working in conjunction with my colleagues, and being able to focus on the development agenda, not the political agenda. Netuonete mafarafara, tukona iganda igĩkunũka, ndemu cia ũrĩmi ikĩenjwo na mathibitarĩ mohari magĩakwo na magekĩrwo macini. Ũguo ng'ano icio ingĩ araheana ciagĩrĩirwo nĩ kwagĩrwo kĩene. Ruto ona rũkobe ndarĩ. Akĩra andũ amakũrire maitho atĩ nĩ ateithĩtie gĩtũi kĩmwe gĩa takĩ kĩheo birioni 15 bengi-inĩ ya Equity nĩguo gĩkaigithie bũrũri-inĩ wa Uganda. Angĩkorwo nĩ endete athĩni ũrĩa endaga twĩtĩkie rĩ, agĩte kũhũra thimũ bengi-inĩ ĩyo nĩkĩ acarĩrie mahasara a Kenya ngombo ona angĩkorwo no ya ciringi 50,000. Kĩganda kĩu kĩa Uganda gĩgũteithia hustlers a Kenya na njĩra ĩrĩkũ? Kana ithuĩ nĩ tũiganĩtwo nĩ hurubarũ na mĩhothi ĩrĩa thiaga akĩrutaga kanitha-inĩ?
Ruto nierwo nĩ mũndũ mũũgĩ atĩ andũ no makorwo na thĩna no matirĩ noke wa meciria ũgwĩciragia kuona Gĩkũyũ tũĩ wĩra ũkoragwo moko. Ndatemana kanua Kimenyi amenye. After 9 years you just realize they are poor people. Hata kama sisi ni maskini, sisi sio wajinga. Oragiria nyenjo na ndolero enyi na ndolengori korone we uragia mbura tukahanda gwito ndengura ukiona ukeinge uimbageria tiaka na megwe nyamere na irende utari magego tigana nayo baro itibere muharatine mbolijo na shumbe uragiria igejone na ndongejo nawe tiga kiono.